Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngonyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa Julai, August na September mwaka ũyũ wa 2024 tũrathoma ibuku rĩa Mariko. Ĩno nĩ lesson ya 8 na kiugo kĩayo nĩ gũthomithia arutwo gĩcunjĩ gĩa 2. Gũthomithia arutwo gĩcunjĩ gĩa 2. Lesson ĩyo nĩ ya mweri wa 8 tarĩki 17 nginya tarĩki 23 mwaka wa 2024. Mũthomi nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Thĩinĩ wa lesson ĩno ũrerwo na niĩ ngerĩrwo ho atĩrĩrĩ: ndũkareke mũtugo waku ũrĩa ũtahana wa Kristo ũcambithie Jesũ. Ndũkagirie twana tũthiĩ harĩ we nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ũru. Ndũkanatoe gĩtũmi gĩa kuona ta matu-inĩ kũngĩkorwo gũtarĩ gĩkeno ũngĩkorwo kuo. Ndũkanarie igũrũ rĩa wĩtĩkio tarĩ kĩndũ ciana itangĩtaũkĩrwo nĩkĩo, na wĩke ũndũ ũronania ta tũterĩgĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra Kristo tũrĩ twana. Mwathani witũ tũteithie o mũndũ harĩa arĩ kũigua na kũhingia ũguo ũtwathĩte. Tũhoe thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 8 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 8 kana August tarĩki 17 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ gũthomithia arutwo gĩcunjĩ gĩa 2. Gũthomithia arutwo na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 2. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Mariko 10, kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 27, kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24, Agalatia 4 mũhari wa 1 na wa 2, Aroma 6 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11, na Isaia 11 kuma mũhari wa 1 nginya wa 16. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 10 mũhari wa 45, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ: amuonake mũrũ wa mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, okire gũtungata na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Mũthikĩrĩria, kiumia gĩkĩ gĩkũrongoreria ibuku rĩa Mariko 10 kĩrĩkie gĩcunjĩ kĩa mwanya kĩrĩa Jesũ athomithagia arutwo ake akĩmaharĩria ũhoro wa mũtharaba. Ta nuthu ya gĩcigo gĩkĩ nĩ yaragia ũhoro wĩgiĩ arutwo o ene, na ĩyo ĩngĩ ĩkaria maũndũ ma bata megiĩ ũtũmwo no merĩtwo kũgerera maitho ma andũ angĩ arĩa maingĩranaga na Jesũ. Afarisai nĩ mokaga gũkararania nake igũrũ rĩa ndigano. Aciari nĩ marehaga ciana ciao kũrĩ Jesũ acirathime. Mũndũ mũtongu nĩ oragia ũhoro wĩgiĩ ũtũũro wa tene na tene, na mũndũ mũtumumu nĩ ahoyaga kũhotithio kuona. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Mariko nĩ gĩkoragwo na morutani ma bata megiĩ kũrũmĩrĩra Jesũ, makĩria mũno ũrĩa ũndũ ũyũ ũkonainie na ũtũũro wa thaa ici wĩgiĩ kĩhiko, ciana, gũikarania na ũtonga, na kĩheo na thogora wa kũmũrũmĩrĩra. Hamwe na maya mothe nĩ kũhonia mũndũ ũngĩ warĩ mũtumumu, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 46 nginya wa 52, na no ũringithanie na ibuku rĩa Mariko 8 kuma mũhari wa 22 nginya wa 26. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa mũico gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ, ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko 8 kuma mũhari wa 22 nginya Mariko 10
mũhari wa 52, na kĩonereria gĩthaka gĩa thogora wa macũngĩrĩra ma kũrũmĩrĩra Jesũ. Hamwe, mathomo maya nĩ maharagĩria mũrũmĩrĩri wa Jesũ, makorwo nĩ arũmĩrĩri a mĩaka 2000 mĩhĩtũku kana nĩ a karine ĩno ya 21, othe nĩ mamaharagĩria moritũ marĩa mokaga na ũtũmwo. Ĩno nĩ lesoni ya 8 mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 18, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ mũbango wa Ngai wa kĩhiko. Mũbango wa Ngai wa kĩhiko. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici: Mariko 10 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 27 na kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ mũtego ũrĩkũ wehithĩte kĩũria-inĩ kĩa Afarisai kĩgiĩ ndigano, na nĩ morutani marĩkũ Jesũ arutanire icokia-inĩ rĩake? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Jesũ agĩcoka akiuma kũu agĩthiĩ bũrũri wa Judea na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani. O rĩngĩ andũ ikundi magĩũka kũrĩ we, nake akĩmaruta ũhoro o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Na Afarisai amwe magĩũka kũrĩ we makĩenda kũmũgeria, makĩmũũria atĩrĩ: watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ atigane na mũtumia wake? Nake agĩcokia ũhoro akĩmũũria atĩrĩ: Musa amwathire mwĩkage atĩa? Nao makĩmwĩra atĩrĩ: Musa nĩ etĩkagĩria mũndũ andĩkĩre mũtumia wake marũa ma gũtigana nake amũte. Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ: Musa amwandĩkĩire watho ũcio tondũ wa ũrĩa mũmĩtie ngoro cianyu. No kuma o kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake, nao erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio acio ti andũ erĩ rĩngĩ, no nĩ mũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũcio arĩa Ngai anyitithanĩtie, mũndũ ndakanamatigithanie. Na matonya nyũmba thĩinĩ, arutwo makĩũria Jesũ ũhoro ũcio o rĩngĩ. Nake akĩmacokeria atĩrĩ: mũndũ o wothe angĩtigana na mũtumia wake acoke ahikie mũtumia ũngĩ, mũndũ ũcio nĩ atharĩtie. Nake mũtumia angĩtigana na mũthuriwe ahikire mũndũ mũrũme ũngĩ, o nake nĩ atharĩtie. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 27 ugaga atĩrĩrĩ: kwoguo Ngai agĩkĩũmba andũ mahana take, amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Narĩo ibuku rĩa kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24 ũkauga atĩrĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake, nao magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Maandĩko-inĩ maya Afarisai nĩ moragia Jesũ kana mũndũrũme nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho gũtigana na mũtumia wake. Kũrĩ Afarisai, ndigano nĩ yetĩkĩrĩtio nĩ watho. Kĩũria kĩu kĩaumanĩte na kĩ? Thukuru ya Shamai nĩyo yarĩ na itũmi nũmu mũno, ta cia kwaga ciana, kwaga kũheo mabataro, kwaga kũrũmbũiyo maũigwi kana ũtharia. Thukuru ya Hileli ndĩarĩ na mawatho marũmu mũno, na nĩ yetĩkagĩria ndigano nĩ ũndũ wa hakuhĩ gĩtũmi o gĩothe, ona gũtuĩka mũtaratara wao wa kũheana ndigano warĩ mũritũ makĩria, ũndũ ũrĩa wateithagia kũũtwara kana gũtwara maũndũ kahora. Kwoguo nĩ wonekaga tarĩ ũndũ ũtagĩrĩire kũũria Jesũ kĩũria gĩkĩ gĩa kana ndigano nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Kwĩhitha kĩũria-inĩ gĩkĩ kwarĩ mũbango wa kũingĩria Jesũ thĩna-inĩ na Herode ũrĩa wetagwo Antifa, ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩcigo kĩa irathĩro kĩa Jorodani, kũrĩa Jesũ arĩ hĩndĩ ĩyo. Antifa nĩ atigĩte mũtumia wake na akahikia Herodia, ũrĩa warĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina. Herode nĩ atinithĩtie Johana Mũbatithania mũtwe tondũ nĩ amũkĩrĩire igũrũ rĩa ngwatanĩro ĩno ĩtagĩrĩire. Mũthikĩrĩria no ũrore
Jesũ nĩ anyitithanagia kĩũria kĩao na gĩake, akoria Afarisai ũrĩa Musa augĩte igũrũ rĩa ũndũ ũyũ. Maandĩko marĩa Afarisai maheanaga nĩ ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 24 kuma mũhari wa mbere nginya wena, marĩa mataragĩria ũhoro wa kũhikania rĩngĩ thutha wa ndigano. Andũ a Isiraeli a hĩndĩ ya Musa nĩ marĩ na ndigano. Watho ũrĩa ũtarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa gũcokerithia Maathani 24 warĩ wa kũgitĩra atumia. No hĩndĩ ya Jesũ, ũndũ ũyũ nĩ wagarũrĩtwo nĩ thukuru ya Hileli nĩguo gũkorwo arĩ ũhũthũ kũheana ndigano nĩ ũndũ wa hakuhĩ gĩtũmi o gĩothe. Kwoguo watho ũrĩa warĩ wa kũgitĩra mũtumia nĩ wahũthagĩrwo gũtũma gũkorwo arĩ ũhũthũ kũmũikia nja. Handũ ha kwarĩrĩria igũrũ wa watho ũyũ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 24, Jesũ nĩ amacokagia kũrĩ watho wa mbere wa Ngai wa kĩhiko, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 na Kĩambĩrĩria 2. Nĩ augaga atĩ kĩambĩrĩria-inĩ Ngai ombire mũndũrũme na mũtumia kana mũndũ wa nja, ta ũrĩa twathoma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 27, marĩ andũ erĩ. Agacoka akanyitithania ũma ũyũ na Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 24, rĩrĩa riugaga atĩ mũndũrũme nĩ agatiga aciari ake na anyitithanio na mũtumia wake matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Ũhoro ũyũ wa ũrũmwe nĩguo ũtuĩkaga mũthingi wa icokia rĩa Jesũ rĩa ngwatanĩro ya kĩhiko. Kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie, andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũgĩtigithũkania. Mũthikĩrĩria, andũ a kanitha wanyu mangĩka atĩa nĩguo mekĩre ihiko hinya gatagatĩ-inĩ kanyu? Mũngĩteithia arĩa ihiko ciao ithirĩte atĩa? Ĩno nĩ lesoni ya 8 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 19, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Jesũ na ciana. Jesũ na ciana. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 13 nginya wa 16, tũcokie kĩũria gĩkĩ: Jesũ ekĩire arĩa mamũreheire ciana atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 13 nginya wa 16. Nao andũ makĩrehera Jesũ twana tũnini nĩguo atũhutie, no arutwo ake makĩmakania. Rĩrĩa Jesũ onire ũguo akĩrakara akĩmeera atĩrĩ, rekei twana tũu tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, ũrĩa wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kaana, ndakaũtonya ona atĩa. Nake akĩoya twana tũu agĩtũigĩrĩra moko agĩtũrathima. Mũthikĩrĩria, onakorwo ciana nĩ ciendagwo mũno thĩinĩ ya tene, makĩria tũhĩĩ ndũire-inĩ iria ciambararĩtie arũme, kũgĩa mwana na ũtũũro wa mwana itiarĩ hũthũ. Hatarĩ ũrigitani wa kĩrĩu, mogwati ma atumia makĩheo ciana na mangenge, ma twana tũnini na ciana nene marĩ maingĩ mũno. Ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ ciarĩ na ndawa cia kĩmerera na ithitũ matũmagĩra kũgitĩra aya marĩ ũgwati-inĩ kuma kũrĩ mahinya moru. Onakorwo ciana nĩ cieriragĩrio, ciarĩ cia kĩrathi gĩa thĩ hamwe na ngombo. Tũgũthoma ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Agalatia 4 mũhari wa mbere na wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩ, ihinda rĩothe rĩrĩa mũgai arĩ o mwana-rĩ, ndarĩ ũtiganu na ngombo, ona atuĩka nĩwe mwene indo icio ciothe. Nĩgwathwo athagwo nĩ amũrori hamwe na aramati a indo ciake, nginya ihinda rĩrĩa ithe atuĩte rĩgakinya. Thĩinĩ wa thĩ ya Ngiriki na Roma, arĩa marĩ na mawathe kana matangĩerirĩirio nĩ marutũrũragwo kana ona magaikio rũĩ. Tũhĩĩ nĩ twatũgĩrĩtio gũkĩra tũirĩtu. Rĩmwe twana twa tũirĩtu nĩ twarekagĩrĩrio tũkue. Rĩmwe twana tũtũ twatiganagĩrio nĩ twahonokagio, no tũgacoka tũkarerwo tũkendio twĩ ta ngombo. Atũmwo monekaga ta matataũkĩirwo nĩ ũrutani wa Jesũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 9 wĩgiĩ kwamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana,
tũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 9 mũhari wa 33 nginya wa 37. Rĩu nĩ manegeneire arĩa mareheire Jesũ ciana nĩguo acirathime, hihi magĩciria atĩ ndarĩ na ihinda rĩa kũruta wĩra ta ũcio ũtarĩ na bata. Nĩ mahĩtĩtie. Jesũ nĩ arakarire. Ibuku-inĩ rĩothe rĩa Mariko, Jesũ nĩ acokagĩria andũ na njĩra ironeka wega, na nĩ onanagia atĩ icokia rĩmwe rĩa hinya nĩ kũrĩ andũ arĩa magiragia ciana ciũke harĩ we. Nĩ ateterithagia atĩ atũmwo matikagirie ciana ciũke harĩ we. Nĩkĩ? Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wao, na mũndũ no awamũkĩrire angĩkorwo na muonere ta wa mwana, na ahana ta mwana. Kwahotekeka nĩ kwĩhoka Ngai no hũthũ. Mũthikĩrĩria, ndũkareke mũtugo waku ũrĩa ũtahana wa Kristo ũcambithie Jesũ. Ndũkagirie twana tũthiĩ harĩ we nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ũũru. Ndũkanatũhe gĩtũmi gĩa kuona ta matu-inĩ kũngĩkorwo gũtarĩ gĩkeno ũngĩkorwo kuo. Ndũkanaria igũrũ rĩa ndini tarĩ kĩndũ ciana itangĩtaũkwo nĩkĩo, na wĩke ũndũ ũronania ta tũterĩgĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra Kristo tũrĩ twana. Ndũkanatũme tuone ta ndini ya Kristo arĩ ndini ya kĩeha, na atĩ nĩguo gũka kwĩmũhonokia, no nginya twĩime maũndũ marĩa mothe matũmaga ũtũũro ũkorwo na gĩkeno. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Ministry of Healing, peji 43 na 44, kana pages 43 and 44. Ũngĩguũrĩria ciana iria igũthiũrũrũkĩirie ũhoro wa Jesũ wegega na njĩra ĩrĩkũ? Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 20, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ wonjoria ũrĩa mwega mũno. Wonjoria ũrĩa mwega mũno. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 17 nginya wa 31. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ morutani marĩkũ ma bata tũngĩruta megiĩ wĩtĩkio na thogora wa ũtũmwo kũrĩ mũndũ o wothe, itonga kana thĩni magurĩtio haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 17 nginya wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩa Jesũ oimagaraga, mũndũ ũmwe nĩ ateng'erire harĩ we, agĩturia ndu mbere yake akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩguo ngagaya muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ ona ũmwe mwega tiga o Ngai we wiki. We nĩ ũĩ ũrĩa maathani moigĩte: ndũkanoragane, na ndũkanatharanie, na ndũkanaiye, na ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, na ndũkanaheenanie, na tĩĩa thoguo na nyũkwa. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie kuma ndĩ mũnini. Nake Jesũ akĩmũrora akĩmwenda akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie. Thiĩ wendie indo ciaku ciothe iria ũrĩ nacio, ũhe athĩni mbeca icio, na nĩ ũkagĩa na mũthithũ igũrũ. Ũcoke ũke ũnũmĩrĩre. Mwanake ũcio agĩtukia gĩthiithi, agĩthiĩ arĩ na kĩeha tondũ arĩ na ũtonga mũingĩ. Nake Jesũ akĩhũgũra akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, kaĩ nĩ ũndũ wĩ hinya gĩtonga gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai-ĩ? Nao arutwo makĩgega maigua ciugo ciake. No Jesũ akiuga o rĩngĩ atĩrĩ, ciana, kaĩ nĩ ũndũ wĩ hinya gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai-ĩ? Nĩ ũhũthũ ngamĩĩra kũhungura irima rĩa cindano gũkĩra gĩtonga gũtoonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Arutwo ake magĩkĩrĩrĩria kũgega makĩũrania atĩrĩ, nũũ ũngĩkĩhonoka? Nake Jesũ akĩmarora akĩmeera atĩrĩ, harĩ mũndũ ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka, no harĩ Ngai tiguo. Maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Petero akĩmwĩra atĩrĩ,
Ithuĩ tũtigĩte maũndũ mothe tũgakũrũmĩrĩra. Ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 29 nginya wa 31 rĩkauga atĩrĩ, nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, gũtirĩ mũndũ ũtigĩte mũciĩ kana ariũ a nyina kana aarĩ a nyina, kana nyina kana ithe, kana ciana ona kana ithaka nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, ũtakaheo ũtonga maita igana matukũ maya tũrĩ, na aheo maita igana ma nyũmba, na ariũ a nyina, na aarĩ a nyina na manyina na ciana ona ithaka, na hamwe na macio mĩnyamaro. Na ihinda rĩrĩa rĩgoka aheo muoyo wa tene na tene. No rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa marĩ mbere nĩ magatuĩka a thutha, na a thutha matuĩke a mbere. Mũthikĩrĩria, ũrĩa mũndũ ũyũ athire kwĩ Jesũ nĩ kuonanagia waragania na gĩtĩo gĩake kwĩ Jesũ. Nĩ ateng'eraga, akamũturĩria maru, na akoria kĩũria kĩrĩa gĩ gatagatĩ ka macũngĩrĩro ma muoyo wothe. Nakĩo nĩ rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mabatarainie nĩgetha mũndũ agae ũtũũro wa tene na tene? Jesũ acokagia kĩũria gĩkĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 2 kĩa maathani ma Ngai. O rĩngĩ, mũndũ ũyũ akonania mwĩcirĩrie wake na kuga atĩ nĩ atũire athĩkĩire maathani maya mothe kuma arĩ o mũnini. Harĩ mabuku mana ma ũhoro mwega wa Jesũ, no ibuku rĩa Mariko tu riugaga atĩ Jesũ nĩ endire mũndũ ũcio. Nĩ harĩ ũndũ mũthaka wa mwĩcirĩrie wa mũndũ ũyũ. No Jesũ nĩ athimaga kana nĩ araria ma na kũmwĩra athiĩ endie indo ciothe na amũrũmĩrĩre. Mũndũ ũyũ nĩ athiaga ainamĩte ngoro, amu arĩ na ũtonga mũingĩ mũno. Ũma nĩ atĩ ndathĩkagĩra maathani. Nĩaunire wa mbere nĩ gũtũũgĩria kĩndũ kũrĩ Ngai ũtũũro-inĩ wake. Ũtonga wake warĩ Ngai yake. Jesũ nĩ acokaga agatarĩria ũrĩa ũtonga ũgucagĩrĩria, na atĩ nĩ ũhũthũ nyamũ nene ta ngamĩĩra kũingĩra karima ga cindano gũkĩra gĩtonga kũingĩra ikenero. Arutwo nĩ mamakirio nĩ ciugo cia Jesũ na makĩrigwo nũũ ũngĩhonokio. Jesũ nĩ aheanire ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 10 mũhari wa 27 atĩ ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka nĩ andũ tiga o Ngai, tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 10 mũhari wa 27 rĩonekaga tarĩ handũ hathaka ha kũrĩkĩria rũgano. Ndũngĩhota gwĩtwara matu-inĩ ũrĩ wika, nĩ ũrabatara ũtugi wa Ngai nĩguo ũhonokio. No Petero nĩ aragia akauga atĩ we na arata ake nĩ matigĩte indo ciothe nĩguo marũmĩrĩre Jesũ. Jesũ nĩ acokagia akauga kĩrĩa gĩothe mũtigĩte nĩguo mũnũmĩrĩre ti gĩa bata gĩkĩringithanio na kĩrĩa mũkwamũkĩra rĩu na ihinda rĩgũka. Ndũmĩrĩri nĩ ĩno: nĩ gĩkuũ gĩa Kristo kĩhonagia wĩhia wa mũndũ, naguo ũtugi wa Kristo na iriũka rĩake nĩcio iheaga gwathĩkĩra maathani make hinya. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Aroma 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, ũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya maguũranagĩria ũma wa wega wa Ngai atĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ wa gũtũtheria na gũtũtua andũ erũ thĩinĩ wake. Nĩ tũthome Aroma 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũkiuge atĩa? Nĩ tũtũũre o twĩhagia nĩgetha wega wa Ngai ũingĩhage? Hĩ, kũroaga gũtuĩka ũguo. Ithuĩ-rĩ, nĩ twakuire ũhoro-inĩ wa mwĩhia. Twakĩhota atĩa gũcoka gũtũũra thĩinĩ waguo? Kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ ithuothe arĩa twabatithirio thĩinĩ wa Kristo Jesũ twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake? Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo hamwe nake gĩkuũ-inĩ gĩake, nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ hinya wa riri wa Ithe, ona ithuĩ tũtũũre na mũtũũrĩre mwerũ. Angĩkorwo nĩ tũnyitithanĩtio nake ũguo thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake-rĩ, hatirĩ nganja nĩ tũkanyitithanio nake thĩinĩ wa kũriũka gwake. Nĩ gũkorwo nĩ tũĩ atĩ mũndũ witũ wa tene nĩ ambirwo hamwe nake,
nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wa mehia weherio, nĩguo tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia mehia, tondũ mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua nĩatigithanĩtio na mehia. Na rĩrĩ, angĩkorwo nĩtwakuire hamwe na Kristo-rĩ, nĩtwĩtĩkĩtie atĩ nĩtũgatũra muoyo hamwe nake. Nĩgũkorwo nĩtũĩ atĩ tondũ Kristo nĩariũkirio akiuma kũrĩ arĩa akuũ-rĩ, ndarĩ hĩndĩ agacoka gũkua. Gĩkuũ gĩtirĩ na hinya wa kũmwatha rĩngĩ. Gĩkuũ kĩrĩa akuire, akuĩrĩire ũhoro wa mehia o rita rĩmwe rĩa kũigana. No muoyo ũrĩa atũraga-rĩ, atũraga nĩ ũndũ wa riri wa Ngai. Ona inyuĩ o ũndũ ũmwe, mwĩonagei atĩ nĩmũkuĩte ũhoro-inĩ wa mehia, na atĩ mũtũraga muoyo mũrĩ ngwatanĩro na Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 21, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ: no ũnyuĩre gĩkombe gĩakwa? No ũnyuĩre gĩkombe gĩakwa? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 32 nginya wa 45. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya maguũranagĩria atĩa ũrĩa arutwo mathiaga na mbere kwaga gũtaũkwo na to ũhoro wa wĩra wa Jesũ tu, kinya kũmũrũmĩrĩra nĩ kuuga atĩa? Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 32 nginya wa 45. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa marĩ njĩra-inĩ makĩambata merekeire Jerusalemu, Jesũ amatongoretie, arutwo ake nĩmagegire, nao arĩa mamarũmĩrĩire magĩtigĩra. O rĩngĩ Jesũ agĩtwara arutwo arĩa 12 keheri-inĩ, akĩambĩrĩria kũmera maũndũ marĩa makirie kũmũkora. Akĩmera atĩrĩ: nĩtũkwambata tũthiĩ Jerusalemu, nake Mũrũ wa Mũndũ nĩegũkunyanĩrwo kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na kũrĩ arutani a watho. Nao mamũtuĩre kũũragwo na mamũneane kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nao mamũnyũrũrie na mamũtuĩre mata na mamũhũre iboko, ona mamũrage. No thutha wa mĩthenya 3 nĩakariũka. Na rĩrĩ, Jakubu na Johana, ariũ a Zebedii, magĩũka kũrĩ Jesũ, makĩmwĩra atĩrĩ: Mũrutani, tũkwenda ũtwĩkĩre o ũrĩa tũgũkũhoya. Nake akĩmoria atĩrĩ: mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ: ũtwĩtĩkĩrie tũgaikara ũmwe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, na ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho riri-inĩ waku. Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ: mũtiũĩ kĩrĩa mũrahoya. Mwahota kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa niĩ ngũnyuĩra, kana mũbatithio na ũbatithio ũrĩa ngũbatithio naguo? Nao magĩcokia atĩrĩ: ĩĩ, no tũhote. Jesũ akĩmera atĩrĩ: gĩkombe kĩrĩa ngũnyuĩra nĩ mũkanyuĩra, ona mũbatithio na ũbatithio ũrĩa ngũbatithio naguo. Mũthikĩrĩria, nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 10, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 40 nginya wa 45. No ha ũhoro wa gũikara guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, ti niĩ heanaga. Itĩ icio ikaheo arĩa mathondekeirwo cio. Rĩrĩa arutwo acio angĩ 10 maiguire ũhoro ũcio, makĩrakarĩra Jakubu na Johana. Nake Jesũ akĩmeta hamwe akĩmera atĩrĩ: nĩmũĩ atĩ andũ arĩa matuagwo aathani a andũ a ndũrĩrĩ nĩmetũgagĩria igũrũ rĩao, nao anene ao nĩmamathaga. No rĩrĩ, inyuĩ mũtitariĩ ũguo. Handũ ha ũguo, ũrĩa wothe ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu, no nginya atuĩke ndungata yanyu. Nake ũrĩa wothe ũkwenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu, no nginya atuĩke ngombo ya andũ othe. Nĩgũkorwo ona Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, no okire gũtungata na arute muoyo wake nĩguo arĩhe thogora wa gũkũũra andũ aingĩ. Mũthikĩrĩria, rĩrĩ Jesũ akuhĩrĩirie gũtonya Jerusalemu, nĩahithũragĩria atũmwo ake kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere kũu. Ti ũndũ metĩkagia kana ona makenda kũigua. Ũrĩa Jesũ ataragĩria ũhoro wa gĩkuũ gĩake na iriũka nĩ wa kũgegania.
no ũngĩkorwo tiguo ũrenda kũigua nĩ ũhũthũ kũũteanĩria. Ũũ nĩguo Jakubu na Johana mekire rĩrĩa mathire kũrĩ Jesũ na ihoya rĩao kĩũmbe. Jesũ nĩamerire mamũtarĩrie makĩria, nao makĩmwĩra atĩ mendaga gũgaikara mwena wake wa ũrĩo na mwena wake wa ũmotho riri-inĩ wake. Nĩ ũhũthũ kuona ihoya rĩao ta rĩarĩ rĩa gwĩtũgĩria, no andũ aya erĩ nĩmeheanĩte kũrĩ wĩra wa Jesũ na merirĩria mao matiarĩ mũno ma kwĩyenda. Jesũ nĩakoragwo akĩenda kũrikĩrio ũtaũku wao wa kĩrĩa mahoyaga. Nĩamoririe kana no mahote kũnyuĩra gĩkombe gĩake kana gũbatithio na ũbatitho ũrĩa abatithirio naguo. Gĩkombe gĩake kĩarĩ kĩa mĩnyamarĩko, kĩa Gethisemane na mũtharaba-inĩ. Mũthikĩrĩria, tũkũringithania ũhoro ũcio na ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 14 mũhari wa 36 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: akiuga atĩrĩ, Aba, Baba, maũndũ mothe nĩmahotekaga nĩwe. Njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa ngwenda niĩ, no nĩ ũrĩa we ũkwenda. Nakuo gũbatithio gwake kwarĩ gĩkuũ na gũthikwo gwake, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 15 kuma mũhari wa 33 nginya wa 47, kũrĩa maũndũ matwaranaga na gũbatithio gwake kũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 1. No Jakubu na Johana mationaga ũguo. Maugire no mahote. Jesũ nĩacokire akĩratha akiuga nĩmakanyuĩra gĩkombe gĩake na mabatithio na ũbatitho wake. Jakubu nĩwe warĩ mũtũmwo wa mbere kũragwo nĩ ũndũ wa kũrutĩra Ngai wĩra, na ũhoro ũyũ tũkũũthoma ibuku rĩa Atũmwo 12 mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ: agĩkĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Johana nĩwe mũtũmwo ũrĩa watũũrire gũkũ thĩ mũno, na nĩaingatirwo agĩtwarwo gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Patimo, na ũhoro ũyũ tũkũũthoma ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 1 mũhari wa 9 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: niĩ Johana mũrũ wa ithe wanyu na mũgwatanĩri na inyuĩ thĩinĩ wa mĩnyamaro na ũthamaki na gũkirĩrĩria tũmĩrĩirie o iria irĩ citũ thĩinĩ wa Jesũ, ndarĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa iria kĩrĩa gĩtagwo Patimo, tondũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesũ. Mũthikĩrĩria, no Jesũ nĩ augire atĩ Ngai nĩwe ũheanaga riri. Atũmwo acio angĩ macokeirie Jesũ atĩa? Ti wega mũno. Kiugo oro kĩu kĩa rũthiomi rwa Kĩngiriki gĩa kũrakara kana kũng'ũrĩka nĩ kĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 10 mũhari wa 41, o ta ũrĩa kĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 10 mũhari wa 14, rĩrĩa rĩaragia ũhoro wa marakara ma Jesũ nĩ ũndũ wa ciana kũgirio ithiĩ harĩ we. Jesũ nĩacokire agĩĩta arutwo ake hamwe akĩmaruta ũmwe wa morutani make marĩa manene mũno. Nĩamerire atĩ aathani a ndũrĩrĩ nĩmahũthagĩra hinya wao kwĩguna o ene, no ũthamaki-inĩ wa Ngai, hinya no nginya hĩndĩ ciothe ũhũthagĩrwo gũteithia na kũrathima arĩa angĩ. Jesũ nĩatongoragia ta mũthamaki wa ũthamaki wa Ngai. Atĩa? Na kũheana ũtũũro wake guo mwene ũrĩ marĩhi. Ũũ tiguo arũmĩrĩri ake merĩgĩrĩire kũigua. Mũthikĩrĩria, gũkorwo ũrĩ ndungata ya arĩa angĩ ta mũkristiano nĩ kuuga atĩa? Kana ũrũmagĩrĩra watho ũyũ atĩa o mũthenya rĩrĩa ũragwatanĩra na andũ? Ĩno nĩ lesoni ya 8 mũthenya wa aramithi, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 22 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ: ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 46 nginya wa 52, tũcokie kĩũria gĩkĩ: Baritimayo ekire atĩa Jesũ akĩhĩtũka? Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 46 nginya wa 52, riugaga atĩrĩrĩ: nao magĩkinya Jeriko,
Na rĩrĩa Jesũ na arutwo ake hamwe na kĩrĩndĩ kĩnene moimaga itũũra-inĩ rĩu, mũndũ warĩ mũtumumu wetagwo Baritimayo kana Batimayo, ũguo nĩ kuuga mũrũ wa Timayo, aikarĩte thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra akĩhoya thendi. Na rĩrĩa aiguire atĩ nĩ Jesũ wa Nazarethi akĩambĩrĩria kwanĩrĩra akiugaga atĩrĩ, Jesũ, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Andũ aingĩ makĩmũkaania, makĩmwĩra akire, nowe agĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra akiuga atĩrĩ, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama akiuga atĩrĩ, mwĩtei. Nĩ ũndũ ũcio, magĩĩta mũndũ ũcio warĩ mũtumumu makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, rũgama, nĩ aragwĩta. Agĩteania nguo yake ya igũrũ, agĩũkĩra na ihenya agĩthiĩ harĩ Jesũ. Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Nake mũndũ ũcio warĩ mũtumumu akĩmũcokeria atĩrĩ, mũrutani, ngwenda o njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre, wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone. O rĩmwe akĩambĩrĩria kuona, nake akĩrũmĩrĩra Jesũ. Nginyagia haha ibuku-inĩ rĩa Mariko thengia maita oro manini, Jesũ akoretwo akĩĩra andũ matikauge ũndũ igũrũ rĩa ciama ciake na igũrũ rĩa we nũ. Rũgano-inĩ rũrũ akiuma Jeriko, mũndũ warĩ mũtumumu wahoyaga indo mwena-inĩ wa bara aigua nĩ Jesũ wa Nazarethi akĩambĩrĩria kwanĩrĩra ũũ, Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Ũhoro ũcio twaũthoma mũhari-inĩ wa 47. Makĩgeria kũiga hitho ĩrĩa ĩrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ, andũ nĩ manyitaga itemi rĩa arĩa maugaga gũtikahithũrio rĩrĩa mageragia gũkiria mũndũ ũyũ wanegenaga. No Baritimayo ndamakaio nĩo, na nĩanagĩrĩra ona makĩria, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo mũhari-inĩ ũcio twathoma wa 48. Ciugo ciake nĩ ũira wa wĩtĩkio wake harĩ Jesũ ta Mesia na atĩ no amũhonie. Rĩĩtwa mũrũ wa Daudi hĩndĩ ya Jesũ rĩanyitithanĩtio na maũndũ merĩ. Wa mbere, nĩ mũthamaki gũcokio gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Isiraeli, na wa kerĩ, nĩ atĩ mũndũ ũyũ wetagwo ũguo arĩ mũhonania na nĩ angĩarutire ngoma. Mũthikĩrĩria tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo icigo-inĩ ici. Isaia 11, Jeremia 23 mũhari wa 5 na 6, Jeremia 33 mũhari wa 15, Ezekieli 34 mũhari wa 23 nginya wa 24, Ezekieli 37 mũhari wa 24, Mika 5 kuma mũhari wa 2 nginya wa 4, Zakaria 3 mũhari wa 8 na Zakaria 6 mũhari wa 12. Tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Isaia 11. Riugaga atĩrĩrĩ, mũthamaki mwerũ nĩ akoima njiarwa-inĩ cia Daudi, o ta ũrĩa thuna ĩthundũkaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, kana ta ũrĩa rũhonge rumaga mũtĩ-inĩ. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani agaikara thĩinĩ wa mũthamaki ũcio mwerũ amũhe ũũgĩ, ũmenyi maũndũ, ũtaarani na hinya. Nake mũthamaki ũcio nĩ akamenya ũrĩa Mwathani endaga na amũtĩĩage. Gwathĩkĩra Mwathani nĩkuo gũkamũkenagia, ndagatuithanagia maciira abarĩte gĩthiithi kĩa mũndũ kana arũmĩrĩire ndeto cia mũhuhu. Agaciirithagia andũ arĩa athĩĩni na waragania. Nĩ akagitagĩra ihooto cia andũ arĩa matangĩteithia, na aathane andũ maherithio, na andũ arĩa mekaga ũũru mooragwo. Agaathaga andũ ake na waragania na arũmagĩrĩre kĩhooto. Mũthikĩrĩria, nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Isaia 11, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 6 nginya wa 16. Hĩndĩ ĩyo njũi na ng'ondu igatũũranagia itekũũgitana, nacio ngarĩ na tũũri twa mbũri ikomage hamwe itekũũrania. Tũcaũ twa ng'ombe na mĩrũũthi tũkarĩaga hamwe, na tũkarĩithagio nĩ ngenge. Ng'ombe na nduba ikarĩaga hamwe,
na tũcaũ twacio tũkarahaga hamwe na thayũ. Mĩrũthi ĩkarĩaga rũũo ta ng'ombe. Gakenge gagathakagĩra irima-inĩ rĩa nduĩra, nako kaana kanini gaikagie guoko irima-inĩ rĩa nyoka ĩrĩa ĩrĩ thumu mũno. Kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, o kĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai, gũtigacoka gũtihanio kana gwĩkanagwo ũũru. Bũrũri ũgaakorwo ũiyũirwo nĩ ũmenyo wa Mwathani o ta ũrĩa iria rĩiyũire maaĩ. Andũ arĩa mathamĩtio nĩ makainũka. Hĩndĩ ĩyo, mũthamaki ũcio mwerũ kuuma njiarwa-inĩ cia Daudi akarũgamio ta kĩonereria harĩ andũ. Ndũrĩrĩ igathiaga itũũra-inĩ rĩake rĩrĩa itheru na imũheage gĩtĩĩo. Rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩgakinya, Mwathani agatambũrũkia guoko gwake riita rĩngĩ acokanĩrĩrie matigari ma andũ ake amarute Asiria, Misiri, Pathirosi, Ethiopia, Elamu, Babilonia, Hamathu, o na mabũrũri-inĩ marĩa marĩ rũteere-inĩ rwa iria. Mwathani nĩ agacuuria bendera ya kuonania kũrĩ ndũrĩrĩ atĩ andũ a Isiraeli na a Juda arĩa mahurunjũkĩte nĩ aramacokanĩrĩria amarutĩte mĩena ĩrĩa ĩna ya thĩ. Ũiru nĩ ũgaathira gatagatĩ ka ũthamaki wa Isiraeli na wa Juda. Ũthamaki wa Juda ndũgacoka gũtuĩka thũ ya Isiraeli hĩndĩ ĩngĩ. Mothamaki macio merĩ nĩ makanyitanĩra mahithũkĩre Afilisti na mwena wa na ithũĩro, na matahe andũ arĩa matũũraga mwena wa na irathĩro. Ningĩ me hamwe nĩ magatooria a Edomu na a Moabi, na maathĩkagĩrwo nĩ Aamoni. Mwathani nĩ akoomia iria itune, acoke arehithie rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ, rũhũithie rũũĩ rwa Farati gũtigare o tũrũũĩ 7 tũrĩa mũndũ o wothe akahota kũringa. Andũ a Isiraeli arĩa matigarĩte bũrũri wa Asiria makagerera barabara nene makiuma kuo, o ta ĩrĩa maithe mao magereire makiuma Misiri. Mũthikĩrĩria, nĩ tũthome ibuku rĩa Jeremia 23, mũhari wa 5. Ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani ekuuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka rĩrĩa ngathuura mũndũ mũthingu kuuma rũciaro-inĩ rwa Daudi atuĩke mũthamaki. Mũthamaki ũcio-rĩ, agathamaka na ũũgĩ, na ekage maũndũ ma kĩhooto na ma ũthingu bũrũri-inĩ wothe. Rĩrĩa agakorwo e mũthamaki, andũ a Juda magaikaraga magitĩirwo wega, nao andũ a Isiraeli maikarage na thayũ. Mũthamaki ũcio agetagwo Mwathani Ũhonokio witũ. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Jeremia 33, mũhari wa 15. Ugaga atĩrĩrĩ: matukũ-inĩ macio-rĩ, nĩ ngathuura mũndũ ũmwe mũthingu kuuma njiaro-inĩ cia Daudi atuĩke mũthamaki. Mũthamaki ũcio agekaga maũndũ ma kĩhooto na ma waragania bũrũri-inĩ wothe. Narĩo ibuku rĩa Ezekieli 34 kuuma mũhari wa 23 nginya wa 24 rĩkauga atĩrĩrĩ: nĩ ngũcine mũrĩithi ũmwe acirĩithagie. Mũrĩithi ũtũkĩtie mũthamaki Daudi ndungata yakwa, nĩwe ũrĩcirĩithagia na acibaragĩrĩre. Niĩ Mwathani nĩ ngũtuĩka Ngai wacio, na mũrĩithi ũtũkĩtie Daudi ndungata yakwa atuĩke wa gũciathaga. Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ezekieli 37, mũhari wa 24. Ugaga atĩrĩrĩ: marĩathagwo nĩ mũthamaki ũtariĩ ta Daudi ndungata yakwa, na othe marĩrĩithagio nĩ mũrĩithi o ũmwe. Nĩ marĩrũmagĩrĩra matua makwa na maathĩkagĩre maathani makwa. Rĩu tũgũthoma Mika 5 kuuma mũhari wa 2 nginya 4. Mwathani ekuuga atĩrĩ: wee Bethilehemu Efiratha, nĩwe gatũũra kamwe ga tũtũũra tũrĩa tũnini mũno twa Juda, no kuuma harĩ we nĩ ngarutĩra Isiraeli mũnene, ũrĩa mbarĩ yao ĩ ya kuuma o matukũ ma tene. Kwoguo Mwathani nĩ agatiganĩria andũ ake harĩ thũ ciao, o nginya mũtumia ũrĩa ũrĩ hakuhĩ gũciara aciare. Hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli arĩa meithamĩrio nĩ magacokanĩrĩra rĩngĩ na andũ ao. Oka-rĩ, nĩ agatha andũ ake na hinya ũrĩa umaga harĩ Mwathani,
o hamwe na ũnene wa Mwathani Ngai we mwene. Nao andũ ake nĩ magagĩtũũra marĩ agitĩre, amu andũ a thĩ yothe nĩ makamenya ũnene wake. Mũthikĩrĩria, rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Zakaria 3:8 ugaga atĩrĩrĩ: we Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ta thikĩrĩria. Ona inyuĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mũrutithanagia wĩra nake, o inyuĩ arĩa mũrĩ nyoni njega ya mahinda marĩa magoka, ta thikĩrĩriai. Nĩ ngũmuonia ndungata yakwa ĩrĩa ĩtagwo Rũhonge. Narĩo ibuku rĩa Zakaria 3:12 riugaga atĩrĩrĩ: nawe ũmwĩre Mwathani aroiga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo Rũhonge nĩ akagacĩra o hau arĩ na ake hekarũ ya Mwathani rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, Jesũ nĩ arũgamaga akamera mete mũndũ ũcio mũtumumu. Mũndũ ũcio mũtumumu nĩ ateaga nguo yake ya igũrũ agĩũka kwĩ Jesũ. Andũ atumumu hĩndĩ ĩyo makoragwo mahũthĩtio mũno, hamwe na atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai. Aya nĩ andũ marĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno na marĩ na mĩnyamarĩko mĩingĩ. Nguo ĩno ya igũrũ yarĩ ya kũgitĩra mũndũ ũyũ. Kũmĩte kwarĩ kuonania atĩ nĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ Jesũ nĩ angĩamũhonirie. Jesũ ndagaga kũhingia. Nĩma atĩ ũrĩa wothe ũkaga kũrĩ we akĩhoya ũteithio mabuku-inĩ ma ũhoro mwega wa Ngai nĩ awamũkagĩra hĩndĩ ciothe. Jesũ nĩ amũragia kĩũria o kĩrĩa oririe Jakubu na Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 10:36. Amũragia atĩrĩrĩ: ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu twathoma rĩa Mariko 10:51. Atekũmaĩrĩria, mũndũ ũyũ mũtumumu nĩ ahoyaga ahotithio kuona na Jesũ akamũhonia o hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ũcio mũtumumu nĩ amũrũmagĩrĩra njĩra-inĩ. Rũgano rũrũ nĩruo rwa mũico gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũtũmwo kĩa Mariko, hamwe na rũgano rũu rũngĩ rwa kũhonia mũndũ warĩ mũtumumu thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 8 kuma mũhari wa 22 nginya wa 26. Ng'ano ici cierĩ nĩ cionanagia ũrĩa ũtũmwo wĩgiĩ kuona thĩ na maitho merũ, na rĩmwe kĩambĩrĩria-inĩ ndĩonekaga wega, no hĩndĩ ciothe tũkarũmĩrĩra Jesũ njĩra-inĩ ĩrĩa aratũtongoria. Mũthikĩrĩria, nĩ na njĩra irĩkũ rĩmwe wanarĩrĩra Jesũ ũũ: Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha? Nĩkĩĩ gĩathire na mbere na werutire atĩa kumana na ũndũ ũyũ? Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 23, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Mũthikĩrĩria, Jesũ nĩ arĩ mwendi ciana mũno. Nĩ etĩkĩraga tha ciacio na wendo wacio ũtarĩ ũcuke. Ũgoci wacio wa ngatho kuma mĩromo-inĩ yacio mĩtheru warĩ rwĩmbo rwega matũ-inĩ make, na nĩ marahũraga roho wake rĩrĩa ahinyĩrĩrio nĩ andũ arĩa marĩ na wara na ũhinga. Kũrĩa guothe mũhonokia athiaga, ũhoreru wake na ngoro yake njega nĩ ciatũmaga endwo mũno nĩ ciana. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Desire of Ages, page 511 kana 511. Kũrĩ arĩa mehokeirwo itĩ cio nene na marĩ ũtonga mũnene, ta mũnene ũyũ warĩ mwĩthĩ, no woneke ũrĩ ũndũ mũnene mũno kwĩrutĩra kũheana indo ciothe nĩguo marũmĩrĩre Kristo. No ũyũ nĩguo watho kũrĩ arĩa othe matuĩkaga arũmĩrĩri ake. Gũtirĩ ũndũ hatarĩ wathĩki ũngĩtĩkĩrwo. Kwĩheana nĩkuo ũndũ ũrĩa wa bata ũtĩtĩrithĩtio nĩ morutani ma Kristo. Kaingĩ ũndũ ũyũ nĩ ugagwo na ũkanyitithanio na rũthiomi rũrĩa ruonekaga tarĩ rwa gwathana, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũhonokia mũndũ tiga kũmweherania na maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrio mangĩmũnyararithia. Ũhoro ũyũ onaguo wĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa The Desire of Ages,
page 523 kana 523. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ ũngĩteithia ciana na andũ ethĩ gũikara he Kristo na andũ a kanitha? Nĩ kĩĩ harĩ bata twĩke ũndũ ũyũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Rĩmwe nĩ tũiguaga andũ makiuga matirĩ na bata na mbeca. Ũndũ ũcio ti wa ma. Mũndũ wothe nĩ endete mbeca, no ũcio ti ũndũ mũũru. Thĩna wa mbeca ũngĩgĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ, na nĩ kĩĩ arĩ o mũhaka akristiano makorwo marĩ athĩni kana atongu magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera ũrĩa maraikarania na mbeca? Kĩũria gĩa gatatũ. Jesũ angĩkũria ũkwenda gwĩkĩre atĩa? Ũngĩcokia atĩa? Kĩũria gĩa kana. Rongoreria ciugo cia Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 10 kuma mũhari wa 43 nginya wa 45. Gũtũũra ũũ nĩ kuuga atĩa? Tũngĩruta atĩa gũtungata handũ ha gũtungatĩrwo? Ũũ nĩ kuuga atĩa tũkĩrongoreria ũrĩa tũikaranagia na tũingĩranaga na arĩa angĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ĩyo ya 8. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 9 na kĩongo kĩayo nĩ mbara cia Jerusalemu. Mbara cia Jerusalemu. Ĩyo nĩ lesson ya tarĩki 24 nginya tarĩki 30 mweri wa August, mweri wa 8 mwaka wa 2024. Wakani ningĩ gwakorwo na ithuĩ kiumia gĩũkĩte. Nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ. Mwathani arokũrathima.